muthuri ugwitwo Bwana Maina ni ndienda kuona ugikia meetings cia muci uyu no niki you are the first born na akorwo he kindu gia bata thiini wa muci ni riria nginya first born ikaire wega to ciana icio ingitiagaga ndera gora mutungatiri gwitwo ke first born yangiagaga ciana icio ingĩ na ciana citebebaga kidogo ciana ici we no bati gukorwo wi muthikabu wao tondu riria muthuri muoyo no ukoragwo muthikabu no ukoragwo family priest no igua no ukoragwo family priest koguo riu no ukwa ithenye uria family priest ona gutuika muci ucio wina munabii haria twina munabii wa mwanya muno haha etha gacuka wiikirie kau uke andu ni magwetereire menda gukuona koguo ri ni njui Maina nduri mwaria muno no riu ri ona yo ndari mwaria tukionana no ngirengo bidi njarie reke kwa njambia tugeithie nigetha riu tumenye kana ni akwambiriria kwaria abotige ke nitagau ndamugeithia njitagwo Daniel Maina ni mukoro wa Hiramu na ni mukoro hari Hiramu na ni ona uga no first born to matio Hiramu ni kana second kana third ni first born na ni riu nyiteire ciana ici although tutikoretwo twi hamwe na gigire na mihinga Goga itoke kwa Shimo. Mihinga yari iriku? Yari ni family ya na hau ya mama. Uria mukuru kwa mami. Tondu riu ndiria kwathiire kaundu ka Nyambura. Ntwatigithukanirio. Tondu riu ni ndiakiuwi. Ni ndoka ngero ni mama o. Nathikiria mwana Hiramu ngona riu mama tari we wi right. No riu ndino Isaac ahurukie ndagukire ndirakora uria ndiroe kwi mama tiguo Hiramu aranjira na malaye ukondo ni Nyambura taro Nyambura ni agitwiririe uria gwagithire guothe no karaga ndiakiuwi niguo gwakoragwo no ndirakimenyire mahari ri na ngikigwa ngina mwana koguo ni uramenyire mahari ri ndiramenyire mahari ri point yo ni abata muno mwathi mugikururagira na ndiakimenya Hiramu ndakiri na mahitia ninge mundu ina mahitia no kaundu gaka turokire guku kwi Isaac kone mundu ina uru na ithwe ndagira tunyitire ogwo aratunyitire ogwo turarugamite ngina maithiko ma Isaac na gutuonithania na andu othe kone mundu ari na uru agikire maundu make na arikie negwa no riu we mundu ina uru turona Hiramu ni guteo tuteagwo twina Wanjiru ndirakimenya mahari ri wakele mama Kabiru ni njui ni ti mundu mwega tondu o futa maundu ma mothe ni ndambire kuhurirwo thimu rero Isaac ni ahuruka na ngiuria kana mama ni eritwo ngikirwo ni eritwo ndoka ndakoria mama Gakuru na mama Kabiru mama Kariuki agicoka agiuka koguo nona we ndokire na niwe mukuru wa mami twatigeirwo ngina mathiko ndanoka guthukia muno riu acokia ahurire thimu anjire hi ni ndiramwenda mwina Wanji athie kamuthukia kiongo ndirarigwo niki giki riu after mathiko ko ni andi na bata na ithu angikire mathiko-ini nigetha acokia atwire ni aratwe aratwenda ni kindu kia mbere ndiambire gukora Hiramu ndiamwira hi mama arauga ani ndiguthi kundu kuriku kou na nona korwo ndurari mwega ndungiratirire ukira Hiramu no tundu ngoro yaku ni thereire family yaku kwaje we first born ni urafiru gutiri kaundu gabatie kugerwo shortcut ege gwira kindu kimwe baruthi ithue twi family ya Mumbi negwo na twi family ya andu acio ni tondu mami agiciarirwo ku gutiri hindi tukumarega no reke ngwire gutiri nona kaundu kau monanirie Hiramu na Isaac agithie ngina thibitari na Ivasa makimumena na makianjia kugaga ni araia indo ciao akiendagia na makimuingatanga makiugaga maga Hiramu aga mamu waga ari aga andu maundu turu muno ni wa ngina giturika tukigwatwo ni Hiramu negwa no ni ndiramerire ndamaikaririye thi ha ndamera ni kindu kimwe ni ngwenda tuturie thayu nona mundu wothe angigathie na hau aheo ndeto cia na hau ni mama reke cingirire ha ciumire nako
na goku no ithuĩ nĩ tũikare twĩna tha mena thayo tigũkena ngena rĩrĩa ndĩraigua atĩrĩrĩ tũtiraiguana na Hiramu ta gũkũ hĩndĩ ndahĩtũkire haha keyboard ngumĩte haha ikamba-inĩ ngĩhũrĩra Hiramu ngĩmũra ndĩ haha keyboard ndiũĩ kana nĩ ngũgera hau ndathiaga rĩu kwa mwana sister ya mũthe akoragwo na haha Jesi ngĩmwĩra no ngere hau no waigua mũndũ ũcio ũrĩa araria ngoro yake ti njega ngiuga atĩ niĩ tũtigũthumbũrana nake no ngĩmũria niĩ ona angĩnjĩra ũrĩa njĩra ngiraga niĩ tũticokanagĩria ngakiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩgakinya tũikare thĩ twaranĩrie nĩ gake na niĩ harĩa ndakuĩte Hiramu ndĩramwĩrire niĩ haha ndĩramwĩrire mbere ya tata hamwe niĩ Hiramu harĩa ndĩrakũigĩte niĩ ndaiga mũrigo ũcio tondũ ndĩragũkuĩte tondũ gatarĩke niĩ ndanera ũyũ wona no uge kamwana wĩna hĩndĩ arokĩte gwakwa ngĩmera niĩ Hiramu nginya mathiko makwa ndakanoke na ngera ũyũ niĩ nona ingĩgakua ũguo nginya ndakua we Wanjiru nĩwe ndatigĩra ũkorwo wĩtagwa kĩongozi wa ciana icio ingĩ cianyu akarĩte nginya kambia gũtiga kĩrumi nĩ ndaugĩte na ngera nginya mũtumia nona mũtumia wakwa korwo thaa ici ararĩ haha nĩ angĩronire tũkuaga Hiramu ũndũ ũtarĩ no rĩu niĩ ndĩracokire kũmenya ma na ndĩramenya nĩ niĩ ngona ũru Hiramu gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩcarĩrĩria rĩrĩ ciana ciao ena ũru nĩma rĩu nona mwana wakwa ambire kũhũrĩra thimũ nĩgetha rĩu acoke ahũrĩre acio na nona nginya ngĩmwĩra niĩ Hiramu niĩ ndirĩ na bĩa nowe wandũmĩire bĩa nginya haha tondũ niĩ ndetagĩrĩra harĩa ngũnengerwo kĩndũ ũke nakũ Ngai harĩ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ korwo hana rĩ korwo Penina rĩ ndarĩ ho rĩ hana nĩ angĩamenyire thĩna wake ndangĩarĩragĩra Ngai o mũndũ no nginya akorwo na Penina wake wa harĩa mũtũrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũririkanagia thiĩ tareke ngũmakie na mũthikĩrĩrie wega hana heo mwana rĩ Penina ndagwetirwo rĩngĩ mandĩko-inĩ koguo nĩ mũkũmwaga ona inyuĩ mũtikũmũigua rĩngĩ na tondũ Penina nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera wĩigue na wĩigue wega gũkũ tikuo caria kũngĩ caria kũngĩ gũkũ ũguo nĩguo weherio eherera mũthako ona to ũguo eherire mũthenya ũyũ rĩrĩ eherire mũthenya ũyũ agire gũka nginya mathiko nĩgetha emenye ona nĩnjũĩ nĩ gwakinyagio riboti gũkerwo kũmangĩte hũrĩirwo thimũ rũcinĩ ndiĩ kana nĩ monire nginya ithandũkũ twagũrĩte ithandũkũ rĩa goro nĩgetha matikauge athikwo na mbaũ cia kawaida tarĩu niĩ ndarora thimũ ĩyo ndĩrahũrĩirwo ndĩracokirie meciria na thutha ndĩrona no korwo nĩ riboti ĩmũkinyĩrĩte akaigua ũũ nĩguo tondũ ũrĩa areciragia arakorire tiguo rĩu nĩ arenda rĩrĩ ndĩramenya ũrĩa arabanga no korwo enda rĩu gũthiĩ kũribonji no niĩ mbere anjĩtĩte kũu niĩ nĩ ngambũria kana nĩ etĩte Wambũi na Hiramu na Nyambura ũcio tondũ nĩ bamĩrĩ ya ndĩmwĩre okorwo ũcio ndwĩtĩte niĩ ndingĩgĩũka twĩna Wanjiru tondũ twagĩũka tũnyitanĩre atĩa ithuĩ acio angĩ matarĩ ho no nginya tũgĩkorwo hau tondũ bamĩrĩ ciraga ũndũ ũmwe gũtũtara no tũtare ithuo no ti andũ aigana rĩca rĩu kĩu nĩ ndaugire ndigũthiĩ reke akauga ona kaba ngamũrĩria thimũ-inĩ ũrendaga atĩa ona nĩ ahũre thimũ ĩkĩrwo loud speaker ĩni andũ othe maigue twarĩria rĩu no ti gwĩta andũ erĩ mũmbi ndaciarĩte ciana igĩrĩ tũciarĩtwo twĩ ciana nyingĩ koguo nĩ tũthiĩ ithuothe handũ harĩkũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyenda na nĩ ũramena amwe aca ona Wacumbu nĩ oigĩte nĩ Wacumbu kana nĩ Gacathi maitũ ndũkamene ng'ania wendang'anie na ĩko ũcio nĩ maitũ weragwo rĩ mama haraihu mũno nĩ abataire kwĩrwo rĩu tũkuga atĩrĩrĩ mama nĩega but ningĩ matigagĩtuĩke ningĩ mũkĩronda he bamĩrĩ ningĩ ona mahĩtia mao okorwo manahĩtania gĩ bamĩrĩ kĩao gũciaranĩrwo matigatuingĩrĩrie ithuĩ ciana na nĩ wega tuge oka na thayũ nĩ sawa inyuĩ mwena amũkĩrwo na thayũ